Atongoria kanitha itiganite matongoretio ni muikariri giti wa kanjo ya thikabu kanitha wa Gatoreki muthikabu munene Philip Anyolo, muthikabu munene wa kanitha wa Gatoreki diocese nene ya Nyeri Anthony Muheria, muthikabu David Oginde na uria wari muthikabu munene wa kanitha wa AIC Silas Yego marerikana ati makoretwo magitongoria miario gucokia thiku cia tai ndune na shati cia rangi mweru gatagati-ini ga president na munini wake iria cianinirwo ni miatukererikana ati ni miriku undu irabatara nditi nene kumithinga na ihenya ta uria kwahotekeka. Nitwendete president Uhuru, nitwendete deputy president, no etikire no mundu ime unene wake aranirie na uria ungi na nigetha maraniria ri mahote gutwarana hamwe na nigetha tuigue ati twina mwihoko thiini wa bururi witu. Akinyita ũgeni muciini gwake mwena wa Karen, aikaria gicigo kia ũmbunge gia Kandara, munini wa president augĩte ati nĩ eharĩirie kũnanĩra njũng'wa na munene wake nĩguo mageithanie rita rĩa kerĩ na wĩtĩkio wa ati mwatuka gatagati ka ũrata wao warehirwo nĩ andũ arĩa mangĩeherio mbica-inĩ ya ũrata ũyũ kahinda-inĩ gaka ũngĩcokereria orĩo. Hawa maaskofu wamesema wanataka kuniweka pamoja na rais. Mimi niko asubuhi na mapema bila condition, kwa sababu mimi namheshimu rais, yeye ni mdosi wangu. Kuna watu tu wakora wamekuja hapo wakaweka fitina mingi mpaka wakasemekana huyu deputy president uweke kando, sijui nini, lakini mimi niko ready. Wale wengine ambao wameleta fitina wangoje tuende kwa uchaguzi. Uwezi kuja kutoea serikali ambayo wewe hukuunda. Ona gutuika atongoria ya matire maumukania wega haria mbura yaringĩire ũrata wao gukoragwo gwĩtĩkĩtio ati na njĩra nene yarigicĩirie mathabu ma kuoya wathani thutha wa president Uhuru Kenyatta ikĩhĩrĩria mageithania na Raila Odinga na mũthia-inĩ ĩgĩcarĩkio nĩ itanya rĩa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI, mũbango ũrĩa wacokire kũrũgamio nĩ igoti ona gũtuĩka atongoria amwe marathugunda njĩra ya kũcokia muoyo. We would ask you to adopt the BBI orphans into UDA because for sure their hopes were all banked into BBI. Sasa, it is not your fault. I want to challenge my friend Kioni. Instead of publishing billboards and walking around shopping centers with banners, please just make an amendment to the supplementary appropriations bill that will be before Parliament this year, next month. Put 150 billion shillings and ask our president and the Minister for Finance to support that, to allocate more resources to Mount Kenya if you truly mean to give the Mount Kenya region more money. Badala apeleke motion katika bunge ya kuongezea hiyo pesa, nasema 53 billion inapotea, amepeleka motion bunge ya kuongezea viti za prime minister na za viongozi. Kama ingekuwa fair, si angepeleka ya kuongeza hiyo pesa? You do not require a constitutional amendment kuongezea watu wa Mount Kenya 53 billion. Munini wa president no anyitite mbaru ndumiriri ya athikabu kanitha wa Gatoreki ya kuria tongoria na ciama citiga guthoga commission ya githurano riri irathie na mbere na meharĩrĩria ma githurano. Athikabu maraugire ati kugeria kwendekithia mogaruruku kana mikana iria iguthingithia IEBC kahinda-ini gaka no ta guthirima bururi mutino wa kurika ngũĩ-inĩ githurano-inĩ twerekeire. Mambo ya IEBC tuache kusumbua commissioners. Commissioners hawapigi kura, wananchi watapiga kura. Wacha wale wapange uchaguzi, wananchi wataamua. Ona gutuika IEBC no irahanyukia meharĩrĩria ma gĩthurano kĩa mweri wa kanana mwaka turorete gukoretwo na andũ amwe arĩa mambĩkĩte mĩbango ya kũgeria kũgĩtĩria nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.